mwiroreri wa Castro Media, Movies TV, Nyarari ya Murang'a o hamwe na Gikaro na Waboi. Tukunyite ogeni guko gwitu na tukuhoya gikorwo urerorera video citu na ndurira subscribe. Tukahoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ukorwo wa mbere na kwirorera. Muthenya wa muthi ni tuoka guku mwena wa Kahawa West. Tuoka gwetha airetu aria makoretwo makitrend muno kuria mwena wa TikTok, Facebook, everywhere. Makeina kuria kirafu kia OJ koragwo bypass. Bypass. Ni tuga tumethe twaranirie nao tukimenya maundu makihana atia no nyende twambe tumanyite ogeni matwire metagwo atia umundu ritwa riake twiri na mbere kwambiriria haha my sister. Hama ipojitagwo Mary Jerry. Mary Jerry. Joyce Mungai. Nyambukim. Mundu kamera irona muno kana mundu video eke trend muno ni mundu gwitwo ni Joyce. Mary. Mary niwe turona muno aria video iyo. No nyende Mary we kwanza utwire atiriri wokire atia guku mwena wa Nairobi na waciarirwo ku na umite ku twiri na mbere. Ni nimete Murang'a. Atanga ya kienda kundu gwita Ithanga. Kundi kujarirwo ngarererwo na riu 2020 niguo ndabatire na guku Nairobi riu ndokire ni undu wa sister yakwa. Na ndugite na kiri guku kuma 2020 nginya ihinda riu niwe watumire Nairobi. Riu guku turi ni kwa sister. Ni kwa sister. Thank you very much. Twacokia ngatho. Mary ni turonire video yanyu muri othe haha muri atatu murari ana na anake ni marari eri turonire muno video eke trend tutana video ni yo ira trend muno ri no nyende my sister haha utwire atiriri nawe umete kuna urutaga wira uriku niguo tuthii na mbere. Nyambukim umete kiharo muno ri wakahugia itura ritagwo ria Gitige. Ngarerwo ni baba enyoika nginya ngaigana. Hakwa ndire nyinite mugithi no ni ndihithaga muno. Ngahitha o itibiga kimenyeke. No ni kurakinyire kahinda ndirenda kweruhirio kirikaniro ndirahonoka. That was last month ta meri iri uguo mihituku. No hindi ndahonokire ni hagire maundu maingi gukirwo tondu ni ndatwire hithite na nini ndamaugurira uria njikaga ri ni hagire na mbaro na githigithanio kinene muno nginya kumania na hau ndire ndathi kanitha kuma wero hirio kirikaniro ndathi kanitha ndire wira ndire ni atia riu ngona ni wega njoke ukuria ndaumite tondu nona kuria ni ndonaga gia kuria na ngona gia kunywa. Riu ngioka guku kwi Mary ni my friend. Ndoka kwi Mary birthday yake kagira OJ. Na tondu OJ mundu no one wira na ni muci wotu gino tana ri. Githie giperform ria mbere gicoka giperform maito Mary o muthenya ucio. Na ngiona ni kundu kwega we. Tugithie ugo tugite ni kwenda tuko twende ni tuonaga ni turahetia no tukona haha tigane haha ri ndingire humba ifiri riega njikiraga tigane haha ri ndingire tigane kire baguraga gigugura na mbia cia kundu kuriku kundu guku ru ngenda kwira andu ya maratu jaji ukiona handu hega na wira mwega no utuonie twikage tondu thiku ici ni kwagite mawira muno ni tusaritie wira na Mary hakuhi riu ni mieri 7 o kuma tugitwitua ni tukwenda kugarurira no hindi no twagarurira ri tukiingira o hindi no twagarurira maundu makianjia guka no menya na wakurinu ati araina amugithiru ni marokire nikio maundu maingi we kiona Kigucoka kwihitha riu. Kuria atiriri, winite mugithi ihinda rigana atia ku OJ ku urakiuga ni mucio otu hina utahe. OJ twathire ndathire I mean nithiete urita rimwe na aya. But ndihubiranitie ri ndanathie
ndane nini nagite kundu kwingi ndivubirite na ngahitha gitara ukaina ukariho koguo ni wira mukoragwo mugithie koguo ni wira na riu njiraga mundu ndukanduire kana wone ta itari muhonoki thiri yakwa na Ngai ni uhoro muhithio tutangimenya tondu ungionia mundu nduano ya gutahia thamaki ri ndungikamuhe riki na no njuke gwaku uhe irio thiku imwe na ya keri unogio ni nitiguo koguo ngona ariguo wega ngera meri ngamwira tuthie ndware kundu guku ni tukuona umatho witu ni tukuona upkeep witu itiguo noguo niguo tugikaga. Wow. My sister ndirenda unjire atiri we niwe watwira urokire guku ni 2021 na wikaraga na sister yaku no nyende utwire atiri tondu niwe turona muno video-ini guthugutha wi muthunguthi au we sawa biu no nyende utwire atiri urakinyire atia ku video yo ugwira iro urakinyire atia ojei na niki kirathire na mbere negetha mwikore ginya video ikirekondo hena mundu towi ndirenda utwerethere karugano kau ka muthenya ucio. Muthenya ucio wa Sunday kwari birthday yakwa na riu birthday yakwa ri sijawahi celebrate no naweza celebrate ya place ingine no riu mtu mwenye alikuwa ana yani ule uraguragira keki alikuwa huko na alikuwa anataka nifanyie huko na niarona ndirio sawa juu sister yangu anafanyanga kazi huko so alikuwa anajua naweza kuwa tu safe so hadi tukienda sikuwa na ile intention ya nituguthie tuthitumire tufanye mambo tuchukuliwe tu trend ya kitu kaa hiyo so tukaenda turahosti tulikuwa tumekaa place yetu venye tu tulikuwa turaikara thita ya gikinya turetu tukaenda nikaambiwa mwenye ako na birthday atokee nikatokea na nikaambiwa niende na wenye tulikuwa tumekuja na wao so the moment turathire ri turamba turekirirwo kigoco aturakiina wega biu na Ngai atutirakiina twarikia ri kwanza muraina kigoco turaina kigoco murarigithie kigoco kuu wote biu turarikio na kigoco na haya au tutironete ithuĩ gwĩciria haha nĩho maratuonia mũno marakeneire haha tũradancire na haha andũ maradancire tondũ kwarĩkia twari birthday ya thirarĩ ni na Grace Kadati nĩ tũraingĩrire stage tũraina kĩgoco rĩu hau ha kĩgoco ndirĩ ndĩrona mũndũ ona ũmwe apostĩte anga andũ makenagĩrĩra hĩndĩ ĩno mũkũigua haha nĩ maratuonia mũno haya mũrahingũra na kĩgoco tũracoka tũrerwo twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa birthday rĩu ciekĩrwo cia birthday tũtiragĩciragia twekĩrĩrwo rwĩmbo rwa happy birthday tũramba tũrekĩrĩrwo ici ingĩ o ici cinagwo rĩu twekĩrĩrwo rĩ tũramba tũrarigwo atĩrĩrĩ kakũranjĩte tũrerwo mũtini rĩu ithuĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ tũngĩgĩka atĩa ithuĩ tũrauga reke twambe tũine rĩu twaina rĩ ona tũtinamenya kana nĩ tũgũkinya ndiũĩ kana nĩ rwĩmbo rũragĩrire no rĩu nĩ tũrainire na tũrakĩina wega no rĩu the following day matũragĩkora maũndũ twarĩki kũina nĩ tũracokire rĩu twarenga keki tũrauma irima ũyũ nĩye maratigirwo macoka thĩinĩ ithuĩ tũraina twainũka rĩu ona the following day rĩu gũkĩra ũguo ndĩrokĩra ngakora thimũ ciiyũire video icio rĩu nginya ndĩramaka I was like tulikuwa tunafanya hivi tulipostiwa tumetrend leo niye rĩrĩa nyonete kila handũ watu wamenitusi wameniingililia nĩ twarĩirio ũru thimũ ngahũrĩrwo hadi nimekuwa na pressure ndĩna pressure nyingĩ mũno ndũkamake mũno reke nyambe ndigane nawe njoke haha hanini we wanaina kĩrabu nĩ ũinaga kĩrabu ũkarĩhwo nĩguo ũguo nĩguo watwĩra ucio niguo wĩra ũrĩa ũrutaga ndiũĩ ka andũ makuoyaga atĩa kana andũ makwĩraga atĩa rĩrĩa marona ũkĩina arabu ta rĩngĩ wauga ũhoro wa kanitha ũratigire ta mĩeri 2 mĩhĩtũku nĩguo ũgĩthiĩ kanitha rĩ andũ makuoyaga atĩa nginya kũrĩa kanitha-inĩ nĩ aitha wao itirie itha wao itirie ndathiaga rĩngĩ kumbĩrĩte kana haya
ugathi wihumbirite na ni ukuina uri ho niguo koguo matiko mind kana atingimenya ndi mukurinora kuna kundu tungicemani nawe ona munene waje ujeia nyonirie akinjuria we ndire ndakuona ni ithaa oiti mundu wa Ngai o miendereini oginya oitha oiti riu ndona ni ithaa oini ithite oiti miaka mieri mingi na miaka mingi ri kiona nike ngiumbũrania rimwe ngiherei ngihonoke riu naguo kuhera na kuo kuria gwagithuka na kuona kaba kuria ndirakire Babylon tondu mundu ni arakiona gia kuria na akona gia kunywa riu guku wakihara uguo ri oitire mundu ni aharaga si jokes wow akundu kuu no amenya ni uguthukumanga mundu ni oni ukuigua ria waina akenio ni agoikia matano true kairitu gaitu ni mwa postwo ni wona ni ura trend muno undu ucio andu mafans kuria makuhoya atia kana message iria uraikirio ni andu makuhoya atia undu ucio undu ucio ni mahoyete no ritu muno tondu ni andu ingi magaturuma naongeleshwa vibaya na tusiwa angi makahurira thimu makaguria na napigiwa simu na watu wananiambia hivi na hivi riu nie ngwika atia riu ginya ngarigwa atiriri ginya ni ndiraremwo ni kwaria nao alafu ginya ni undu wa thimu iria ciothe cingirite venye nime trend venye watu wanaongea nie ginya ngaigwa ndi mumaku ginya hadi nimekosa amani in fact hadi nimeshindwa na kukula kutoka asubuhi sijakula kitu zikarete huo ndiraigwa tu like siko comfortable. We are very sorry for that. My sister, ni mwa enjoy kiria birthday. When awe adu magutwarithia atia kuria online. Tondu online gwakanite mwaki by the way. Kila kona ndirona tu wakulino. Na hawa, kwina angi mareka, mushangao, sijui nini. We adu magukwira atia ginya family na andu aria makowe. Okay, family yangu sahi. I think hakuna mtu ameona hiyo video. Tukienda huko hotel tulikuwa na intention baya by the way. Tulikuwa tumeenda birthday ya Mary na tulikuwa tunasema tunaweza fika pahali to like most unajua mimi by the way hapo hata sionekani nikitwek sana. Juu unajua sijaenda kwa club. Sijaenda kwa club na kitambaa. Hiyo ilikuwa first time by the way. Then saa ujue unaona hata DJ unajua ukisikia wimbo mzuri hata wewe unasikia tu mwili yako inataka kudance. So unaona after tumeimba kegosho DJ unajua DJ na yeye ashazoea hii kitu. Sasa akiweka wimbo mwingine bado mwili itaendelea tu kudance. Sasa unaona hatukuwa na intention by the way. Tiko sabithi yako rino. Sisi tulikuwa tumeenda kusherehekea birthday wenye wanatutusi. Sisi tutibia like hatujazoea kuenda huko kufanya hivyo. Tulikuwa tumeenda juu ya birthday na tulikuwa tunasema inaweza fika hiyo praise hadi tunaonekana huko kwa social media. Wewe huko onekana ukitwek sana. My sister huko onekana ukitwek sana. Kanitha makuga atia kanitha kuri uthiaga ri after maona video iyo ni uko rero either ne muhunjia kana athuri a kanitha makwire haha kurathira atia kundu ku wana ku ni kunyitana kanithari ona ku ni kunyitana bisofu tondu already ni njui nionete na kiria gitumite menye nionete ri ni ahurite thimu guku kahurira secretary wa kanitha akamuria akurathia atia 1 2 3 3 mutiuri miri uguo riu ri ona mauma nimegukite umuthi moka majuria majira akurathia atia riu ni ndamatariria maona akaginya ndina pressure nyingi muno ndirahota ginya kumariria majira we uwika atiriri we ndukamake we ambe horerie uguo no ni ona bisofu akijuria tukuri niki kiuru ndeciri ni kurwara wi murwaru ndinamenya niki gitumiria njiri uguo riu niki omokire riu magioka twakiarangia na ndakimera ni thengio eke ginya ndamera eke nyambe ngingo makome nigetha nyambe nyambe njoke sawa no riu ginya ngaigua ndi mutukanire bisofu onete uguo ginya ngona ginya kama okay. Mwiroreri turathi na mbere na kwaraniria na ithu ari mara trend muno kuria
ngenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ngakuhoya o rĩngĩ angĩkorwo wĩrorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe gũkũ gwa Castro Media, gũkũ kwa Mombis TV, gũkũ kwa Gĩikaro na Wambũi, gũkũ kwa Nyararia Mũrang'a, ngamuhoya o rĩngĩ subscribe na mũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video mũkorwo mũrĩ a mbere na kuona video iria tũrekera kũrĩa ng'enda-inĩ. Na twakiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũrĩa online nĩmo matũrehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na my sister, nĩ watwĩra ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra, mũrutĩre waku wa wĩra. Andũ nĩ mendaga mũno kũjibrand kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta. We watwĩra nĩ wĩhithaga mũno ũkĩruta wĩra ũcio. Hihi brand yaku ĩkũgrow atĩa ũkĩhithaga, na aini nĩ aingĩ mainaga ũguo mũndũ akaumĩra akona nĩ ona mawĩra mangĩ maingĩ? Tondũ haha ndithiĩte nĩ kwenda, thiĩte nĩ ngĩcaria ũmatho wakwa. Koguo ndithiĩte haha menyekane, ndĩrehithaga tondũ thiĩte haha njarie kĩndũ gĩa kũrĩa na upkeep yakwa, nĩkĩo ndũrĩte ũguo. No hĩndĩ ĩno ndĩraumbũrire na niĩ ndĩreyugire ndĩrera ahunjia rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrakuirwo na njĩra ya ũritũ mũno. Ũndũ ũcio tũtingĩramũtuire tondũ kanitha nĩ thiaga ta kawaida, ona ndũngĩmenya no ũtue ndaraga matu-inĩ ngoka kĩroko rũcinĩ. Rĩu ũkona ũguo rĩ, rĩu haragĩa maũndũ maingĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtigana na kanitha, gũthiĩ ndathiĩ kanitha. Wauga ndũthiaga kũrĩa nĩ ũndũ wa kwenda, ũthiaga nĩ ũndũ wa mathĩna ma gwĩthambia. Nĩ mũndũ wĩ haha angĩkwĩra ena wĩra angĩkũrĩha wega rĩ, no ũtigane na wĩra ũcio ũthiĩ ũrute wĩra ũrĩa ũngĩenda ona we mwene? Ingĩtigana naguo biũ na ndiganĩrwo kana ndamaina, tondũ rora gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ ũrĩa tũrutĩtwo rĩ, nĩ nyonaga nĩ mahĩtia na ngona tondũ ndikĩrĩ na wĩra ũngĩ rĩ, reke ndĩũrute. Na ngera andũ othe me social media atĩrĩrĩ, tũtigatuanire, amba wĩikare thĩ na mũndũ ũcio ũmenye nĩ kĩĩ kĩũru, tondũ nginya kuona mũkũrinũ kĩrabu athiĩte kũndũ kũu na gĩtũmi. Angĩ mathiaga gwĩkenia, no tamba ũkamũragia wagĩra kĩĩ kũndũ gũkũ, tia kũmũtuagĩra, tondũ gũtuanĩra gũkoragwo. Tũtigagĩre Ngai nĩke ũĩ mũndũ na mũtũrĩre wake. Acio mararumana kũrĩa online nĩ mũrumĩte tũirĩtu tũtũ ũrĩa kũigana. Nĩ wega ona inyuĩ mũkĩthikĩrĩrie rũgano rũrũ rwao na mũkĩmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũthingu ũguo nĩguo maandĩko maugaga. Ithuĩ tũtũragio nĩ hinya wa Ngai na tha ciake. Family ĩkuga atĩa thutha wa kuona, apart from your sister ahũrĩrwo thimũ nĩ bishop rĩ, family rĩu at large makuga atĩa mona video yaku ũrĩa ĩra trend? Family nĩ mami ndakorwo thimũ. Ndire baba, my dad alipass 2018, so ngoragwo na mamu tu. Mamu e mũciĩ rĩu, mamu no ũthiire ũmuonie, no ndiragĩka ũguo atĩ tondũ ndangĩona. Rĩu mamu ndarĩ arahũrĩra thimũ akanjĩra nĩ aiguĩte nĩonete, nĩwona. Rĩu acio angĩ rĩ, ona no ma brother marĩ o gĩcagi matikoa thimũ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũnjũrĩti no sister yakwa na ũcio ũngĩ bado ona njũririe ũmũthĩ anjĩra nĩ nyonire ũpostĩtwo ĩgakũrathiaga atĩ, ndinamũcokeria message ĩrĩa o hau pending, rĩu gũikarĩtie ũguo. Wanjĩra gũtirĩ wĩra ũrutaga, na kũringana na my sister maũndũ marĩa aragerera, no wende kũruta wĩra kũu ũronekana ũkarumwo? Niĩ hakwa rĩ, niĩ ndingĩhota kũina. Ndũrĩ kĩheo? Ũramenya mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake. Niĩ hakwa nĩ nyendaga kũdansi mũno, hau ga kũdansi. Nginya ona waingĩra nyĩmbo-inĩ nyingĩ cia kũrinũ, nĩ ndancire Martha wa Mau, Smart Boy Mwashi, ngadancĩra nyĩmbo inya nginya Steve Mwasi, nĩ ndĩmainagĩire. No rĩu niĩ ndingĩhotana na mũgithi hakwa, ndingĩhota kũina. Rĩu nĩ ndanyita kĩheo kĩu rĩ, rĩu mwathiĩ birthday mwaina na kĩheo wĩnakĩo gĩa kũdance. Rĩu we kũdance rĩ, andũ mona ta wathiĩ kũjitumbuiza, nĩwona, no kĩheo reka atĩa. By the way nĩ ngũthiĩ kwĩrorera kũu kwa Martha wa Mau acio othe nyone ũrĩa mũinaga, na ningĩ ndũngĩkĩina na makinya
na rwimbo ti rwa makinya ni hau ni ndira understand wega na ningĩ no yo ona yo giperform mugithi agikenia andu hau ri nona amushabiki ni makenire koguo ri na yo getia mwina wow, that is very nice. By the way, in fact, tariu nie toro dikio iko dance nie ona makinya macio die kana no hote ginya kumathi wega. Riu ri mundu wina kiheo ri arafu kiheo kiringane yani kikollide na haria uri ri. Nona riu hau riu mutige ko judge mumenya ginya andu angikorwo we nduri na kiheo kiu wekira. Nona kwina andu mena kiheo kia ku dance. No mundu wi hau akaigwa ni wauga nduri wira ndũngĩkĩenda wĩra ta ũcio mũndũ angĩkiuga agwethere wĩra rĩ kana ũthiĩ akwandĩke no ũrute wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũtangĩruta na nĩ ũrĩkũ ũngĩruta niĩ wa kĩrabu ndingĩruta na no ndute wĩra wa nduka okay niĩ watirĩ kothi njĩkĩte mbia nĩ ciagire no wĩra wothe no ndute wa mĩndĩ ndingĩruta ũcio nĩ wanogirie nĩũrutĩte nĩ maita maingĩ mũno ũcio no mawĩra maya mangĩ no ndute rĩu ũcoke weherie irabu wĩra mwega wĩra ũramenya nĩ ũkũruta arabu ũcoke umĩre no ũcoke ũthiĩ kanitha ũcoke ũthiĩ kanitha wĩra nginya ũrĩthiaga nginya kanitha Sunday. Wow. That is very nice. Twĩ haha njikarĩte haha ngĩset kamera rĩ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya apost kũrĩa Facebook yake kumbe mũkĩambĩrĩria ũguo watũrethera mũkĩambĩrĩria mũrambĩrĩria na kĩgoco mũracoka rĩu nĩ tiga nĩ DJ kĩrĩa rĩu mũreciria mũgwĩkĩrĩrwo cia birthday happy birthday tu mũrakora ticio mũrakĩona rũimbo rũtingĩũrĩra thĩ rũimbo rwega nĩ rwega ndona Karango apost na uga nĩ akũmwetha by the way Karango nĩ tuona post ĩyo na ithuĩ twaya nĩ macokia ngatho mũno na magagĩeterera ũkĩmethe Karango wa Mũraya ũmethe nĩgetha mwaranĩrie ũkĩone atĩrĩrĩ ũguo maragĩtwĩra haha na kumbe Karango nĩ anotire atĩrĩrĩ nĩ hararĩ na nginya kĩgoco na ngwĩciria ũnjĩ nĩ kũndũ kwega nyonaga nginya andũ makĩhoya nginya makanyitwo nĩ roho kũu yani nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ hena ũngai thĩinĩ koguo mũtikarore kapati karĩa koru mũcoke mũkĩrore nginya party ĩrĩa njega no nyende ũhe mũndũ ũcio wĩ hau arenda gũkũhe wĩra ũmũhe namba ya thimũ nĩgetha kũhũrĩre na ningĩ nginya andũ acio ngwĩciria nginya andũ a kanitha athuri a kanitha na mapasta nĩ makĩigua inyuĩ mũrathiĩte ũhoro wa birthday mũtinathiĩ kũu atĩ tondũ nĩ mũtugo wa ũrĩa mwĩkaga aca mũrathiĩte gũ celebrate birthday na tondũ nginya kũrĩa mũthiaga ona kanitha nĩ kũrĩ mĩtaratara yayo mũgĩthi kanitha nĩ wĩragwo ndũgakinye for example kanitha maya mangĩ ũkerwo ahiki matihĩtũkaga haha koguo rĩ ona kĩrabu nĩ mwathiĩ birthday no mũndũ ũcio namba ya thimũ nĩgetha na wairumani ndakoe wakũrumana ndakoe namba please twamũhoya kairĩtu gaka nĩ karabatara nginya wĩra na ũguo nĩ mwakaruma biũ nginya kana kauma nginya na pressure tũgĩũka haha nginya nĩ gakũrĩraga koguo mũkarora ngoro cia andũ acio mahe namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0746 065 812 chokera 0746 065 812 mũndũ angĩenda kũmenya nĩ werĩ ĩrehaga rĩtwa rĩrĩkũ Mary Njeri Kimani Mary Njeri nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra nginya tũikare haha twaranĩrie na mũtwerethere ka situation kau ũrĩa karathiĩte na mbere my sister nĩ wakiuga onawe ũngĩona wĩra mwega ndũgĩ na kĩrabu ndũkĩmahe namba ya thimũ tarĩngĩ andũ aya makoragwo na mawĩra andũ aya mafans maitũ nginya hena andũ makoragwo nginya kũrĩa Gulf manyitagĩrĩra iheo mũno na nginya kũnyitĩrĩra na gũteithia andũ mahe namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0724 63 6821 kũrehe immaculate kairĩtu onawe no nyende ũmahe namba ya thimũ ũmũthĩ tũraheana namba mũhe airĩtu aya akũrinwo itũ wĩra nĩgetha mũtikamona kũ marĩthiaga tu birthday na nĩ rĩmwe mwaka 0716 15 85 82 chokera rĩngĩ 0716 15 85 82 wow ihinda rĩrĩ wĩkaga atĩa we mimi nilimaliza shule last year December shule gani campus ama form 4 ama high school high school sikuweza kuenda the next level to
wazazi wangu bado wako chini, hawakupata do ya kunipeleka the next step. Sasa nikakuja huku tao kwa sistangu, ndio nikapata job ya hoteli. Then hiyo job ikaisha tu hivyo. Mwenyewe amekaa ku manage kwa ikaisha. Sasa hii nimekaa tu hivyo, sina job. Pole sana. Utapata job, Mungu atakubariki, na wase wako hapa hivi watachezana nango, salafu kila kitu itakuwa fiti. Kuna msee atakupea job hapa, si ndio? Twagicokia ngatho mwiroreri witũ, nĩ kwĩrorera video ĩno nginya ihinda rĩrĩ, na tũgakiuga o rĩngĩ nĩ ndĩmũhoyaga, it's not a must, tunawapembelezanga muka subscribe biũ na mũkahihinya notification bell. Na tuuga gũkũ twĩna mũndũ gwĩtwo Gĩikaro na Wambũi, twĩna Nyarari ya Mũrang'a, twĩna Mombis TV na mũciĩ mũnene wa mohoro gũkũ gĩcigo kĩa gatagatĩ, na nginya diaspora na nginya Kenya ng'ima, Castro Media. Tugacokia ngatho mũno. Ngai amũrathime mũno makĩria. Until next time, tunawapenda sana. Bye bye.